Mucemanio wa ngwatanĩro ya G7 ũrĩa ũrahanĩka bũrũri-inĩ wa Faraja ũkuruhanagia mabũrũri mũgwanja marĩa marĩ na uge mũnene thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na mwarĩ nĩ bũrũri wa Faraja, Amerika, Jeremani, Italy, Japan, Canada na Ngeretha. No kũrĩ na atongoria a mabũrũri mangĩ matiganĩte marĩa matarĩ thĩinĩ wa G7 no nĩ makuruhanĩtio mũcemanio-inĩ ũyũ na njĩra ya mwanya. Mabũrũri maya arĩ nĩ Brazil, India na South Korea, o ũndũ ũmwe na Kenya ĩrĩa yamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra gĩtaro kĩa Afrika. President William Ruto ũrĩa ũthiĩte kũrũgamĩrĩra Afrika akiuga atĩ gĩtaro gĩkĩ gĩtingĩtigwo keheri-inĩ rĩrĩa matua marĩa marahutia thĩ ng'ima marakinyanĩrio. We are presenting a new paradigm shift of relationship between Africa and our partners. This is no longer going to be a relationship about dependency. It's going to be a relationship about sovereign equality. Imwe ya agenda cia Afrika iria president agũkorwo agĩtindĩka mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ gwetha ũigananu harĩ ũheani wa ngombo kũrĩ mabũrũri ma Afrika. Gĩtaro gĩkĩ gĩkĩrĩkana atĩ nĩ gĩthutũkanagio na ningĩ gĩkagathĩkĩrwo njoherera cia igũrũ cia ngombo icio. Africa continues to borrow from the international community at significantly high interest rates, even higher than comparable economies everywhere in the world. And number three, we must deal with a mispriced Africa, one that is that global credit rating agencies exaggerate the risk of Africa. Ningĩ Ruto augĩte atĩ Afrika nĩ iretha ũrĩa ĩgũkuruhanio thĩinĩ wa mũramatĩre wa honge itiganĩte cia kĩmabũrũri. Hamwe nacio arĩ nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN, Bengi ya Thĩ na rũhonge rwa IMF. International institutions, including the United Nations, are a necessary imperative. World Bank, IMF, other institutions have a serious role to play. But we need a new relationship. We need a new engagement. Africa was not present when these institutions were reconfigured. Then, this time round, Africa must be at the center of it. President nĩendekithĩtie Afrika iheo kanya thĩinĩ wa kanjũ nene ya ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa UN. Our position is that whether it is seats at the UN Security Council, use of the veto, which is very controversial, and also accountability, because the United Nations, as we see it in the new order, must be run not by an administrator, but by a reformer. Ruto augĩte atĩ gĩtaro kĩa Afrika kĩrĩ na ũtonga mũingĩ wa mahiga ma goro, hinya wa thitima, maguta na ũhoti mũnene wa gũciarithia irio iria cingĩhũnia thĩ ng'ima, maũndũ marĩa arauga atĩ nĩmo marabatarania kwarĩrĩrio nĩguo mamenyeke ũrĩa mangĩguna thĩ ng'ima hatarĩ kũhinyĩrĩria Africa. Africa can actually significantly and will significantly contribute to global prosperity. Why? Number one, we have huge natural resources that can be used, including critical minerals that are necessary for energy transition. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũjĩrĩa.